Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Caption thĩinĩ wa mbica ĩno nĩyo yahe andũ clue ya marĩa marathiĩ na mbere gatagatĩ wa Edday na Samidoh, na kana Edday nĩ agũkorwo agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Mbica ĩno Edday ahũrirwo na family yake before aingĩre ndege na akorwo akĩrora kũrĩa USA, kũrĩa akoretwo for some time now na ciana ciao na Samidoh. Ndakorirwo agĩpost mbica ĩno thĩinĩ wa page ciake cia ũkinyanĩria, no akorirwo akĩmĩikia thĩinĩ wa page ya kana kao kanini karĩa nĩ Nimo, na karĩa tuonire gagĩkĩrwo birthday party yarĩ ng'emu mũno nĩ both Samidoh na Edday. Edday akorirwo caption mbica ĩyo akiuga atĩ ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa atakariganĩrwo nĩguo maica-inĩ make, akiuga a day to remember. Andũ nĩ makorirwo makĩũrania ciũria nĩkĩ kĩngĩtũma Edday akorwo akiuga atĩ ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa atakariganĩrwo nĩguo mũtũrĩre-inĩ wake, na angĩ magĩkorwo magĩ point out rĩngĩ nĩ mũthenya ũrĩa Edday agĩkorirwo agĩtigana kaimana na Samidoh, kana mũthenya ũrĩa family yake yakĩrĩ hamwe rĩa mũico. Nĩ ũndũ wa mbica na caption ĩyo, andũ nĩ makorirwo makĩorota Samidoh mũno, makĩmwĩra atĩ ate family yake na Edday, na makĩmwĩra atĩ nĩ akerira hau thutha-inĩ. Oroho Edday nĩ akorirwo agĩkĩra mbica ĩngĩ akiuga rĩera rĩa kũrĩa USA nĩ rĩmwĩtĩkĩrĩte mũno, na arũmĩrĩri ake hau naho nĩho makorirwo makĩingĩra makĩmwĩra atĩ ndagacoke gũkũ bũrũri-inĩ na kumbatĩre tũmaica twa USA nekũrie hamwe na twana twake. Edday has not confirmed kana nĩ agũcoka gũkũ bũrũri-inĩ, kana nĩ onete visa na nĩ agũkorwo agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake kũrĩa USA, but followers ake makoretwo magĩka those speculations nĩ ũndũ wa updates iria agĩkoretwo agĩikia nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria. Updates ironania kwĩna possibility nene mũno ya Edday gũkorwo akĩaga gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ, acoke kana ndagacoke. Tũramwendera all the very best. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.